Susan Wanjiru oimire kwao Murang'a o nginya thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta gũcaria ũrigiti wa matũ thutha wa gũthĩnio kwa ihinda. Agũkĩte kũrorwo mũbango-inĩ ũrĩa ũratabanio nĩ thibitarĩ ĩyo, University ya Nairobi na ikundi ingĩ mbere ya mũthĩ wa kũririkana arĩa marĩ na wathe wa kũigua. Ndathikĩrĩria na guoko kwa I mean na gũtũ kwa right ndiraigua, na rĩu rĩmwe ngaigua mona mũndũ waria e side ĩno ya right ngaigua mũgambo ũroka mwena ũyũ wa left. Rĩu kuma hau rĩu ngĩkoretwo ngĩmenya ndĩna thĩna ũcio. Wanjiru nĩ ũmwe tu wa arĩa magũkĩte gũthimwo na macini cia kĩrĩu na onekana thĩna ũrĩa wambĩrĩire kũrigitwo hau hau. No rĩu mekĩrwo ndawa mothe marathambio mothe. Ũngĩ ũgũikinyĩtie nĩ Peter Mwangi arehete mwarĩ Maureen ũrĩa ũtaraigua wega gũtũ kwa ũmotho. Nĩ arorwo na nderwo njoke mbuke clinic nĩgetha arorwo gũtũ kũu tondũ kuonaga kwĩna thĩna, na rĩu njoke after mahinga thukuru tũmbuku clinic rĩu athiĩ na mbere. Arĩa monekanire na mathĩna matangĩrigitwo ũmũthĩ makĩheo mũthenya wa kuona ataaramu a matũ arĩa maraikia ihoya atĩ he bata mũndũ arũmbũiye matũ make na njĩra igwete. Hakuhĩ andũ 100 nĩ mokĩte haha na nĩ tũramathondeka, tukamba tũkarora mũndũ matũ, tukona okorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo ata ũkorwo amwe nĩ gĩko tugathambia, arĩa angĩ nĩ infection ya matũ, amwe nĩ njika, tukamathondeka. Arĩa tũrona mena thĩna ũkũbatara operation, acio nĩ tũramandĩka handũ nĩgetha tũhote kũmahe appointment nĩgetha marĩũka rĩu tũkĩrute wĩra ũcio. Mũndũ ũrĩ na kandi ya NHIF no amĩhũthĩre kũrigitwo matũ. Rĩngĩ rĩrĩa mũndũ aigua na thĩna wa gũtũ, tũteng'agĩrĩra kamũtĩ ga gĩbiriti, angĩ magateng'erera maguta ma carahani, maguta ma ngũkũ, maguta ma mĩcinga, na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mandagĩtarĩ magirĩtie magĩtĩtĩrithia atĩ ũngĩigua wĩna gathĩna ona kanini ka gũtũ nĩ wega ũthiĩ ũrorwo kamũira thĩna ũcio mũnini ũtuĩke thĩna ũngĩ mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.